Kikuyu, oh hakahora. Shogera Jesu todo no amagegani, ani aketa maudo mega. Imanyita mwada nina make moraga. Utaya tatone wa moyo tiria, akiwa kore akuona tani moige. Siro guso kerera. Ipera duga tasya kuseimana. Utaburo ketiemo koigororea. Mwana o siro guso kerera. Kaiwa matwine ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. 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 O que hotiwa mone ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Kaiwa matwine ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. We ota hotabo ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Kaiwa matwine ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Wewe monene ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Kaiwa matwine ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Wewe orehinya ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Kaiwa matwine ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Kaiwa matwine
Toba, ne wabararetio, ne wabararetio. We ore kia bereria orona kerekero, ne wabararetio, ne wabararetio. We otu hagera mbeya maizo mode, ne wabararetio, ne wabararetio. Bwana asifiwe. Kanitha mwathani arogocwo. Jesu ni mwega ni tondu wa gutuhe muthenya ungi nigetha tuke tumugoce na tumukumie. Undu ucio ni ukiagiriire na ritwa ria Ngai rirogocwo. Tukwenda kuhingura githomo gitu kia umuthi na rwimbo mikuru na irima cia neneha. Tukwihoka Ngai ucio utahotagwo. One.
atĩrĩ gwĩciriai wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũkwambararia ithe wa Mwathani Jesu Kristo nĩ ũndũ wa mawĩko maku manene marĩa ũtwĩkĩire, ũgatũmenyerera na ũgatũgitĩra na ũgatũrĩithia kũrĩa kwĩ nyeki nduru. Ithe wa kĩgongona wiki ng'ima tũgereire maũndũ matiganĩte na ũgatũhonokia na makĩria ũgatũthara kuma kũrĩ mo, kuona atĩ tũtithirĩte na twĩna thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Tũkĩrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũka mbere yaku tũnyihĩte mũno gũkwĩra nĩ wega na gũkwambararia na gũgũtĩĩa Mũrungu mwene tha, kuona atĩ igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twanyiha kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩgetha ũtũiguĩre tha na ũtũthikĩrĩrie tũgĩkaya na tũgĩgwĩta, nĩ tondũ nĩ wĩtĩkaga rĩrĩa twagwĩta. Ithe wa kĩgongona mĩkuru na irĩma cianeneha, tũteithie tũtikae kũũrĩra kuo, tondũ nĩ ũgũtũnyita guoko no tũhatũre no tũhonokie. Tũkwenda kwĩhoka hinya na thakame ya Gatũrũme atĩ nĩ ũgũtũnyita na nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtũhotanĩra o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia kĩrĩti gĩkĩ tũinũke tũkahurũke. Gĩtũteithie gũtũũria ũthingu na kũmenyerera ngoro citũ na gũikara twĩharĩrĩirie wega nĩ tondũ wa mũthenya mũnene ũrĩa twetagĩrĩra wa karumbeta kahuhwo tũinũke tũkahurũke. Twehotha moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere gũthoma na gũthiĩ na mbere na igongona rĩa ũmũthĩ. Twehotha moko-inĩ maku Mũrungu mwene hinya, tũhũthĩre mũthamaki ta ũrĩa ũngĩenda, tondũ twĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Tweiga harĩ we Jehova Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno mũtũra muoyo. Ithe wa kĩgongona oya hinya na ũhoti nĩ twagũthaitha, no tũtongorie no tũhotanĩre. Tũkĩte tũrĩ ahũtu na tũrĩ anyotu, nĩ tũkwenda kwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ tũkuma gũkũ tũhũnĩte na tũnyotokete, na tũthiĩ tũkiugaga Jesu nĩ Mwathani. Twehotha moko-inĩ maku tondũ nĩ marĩ hinya, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya rĩu ningĩ twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa evangelism, na ithuothe tũrĩ evangelism tondũ nĩ twĩtĩtwo na nĩ tũhonoketio nĩ Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mahinda maya tũrenda gũthiĩ na mbere kũgoca Ngai, na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega wĩre mwenzako akũhe kanya tu ũgoce Ngai waku. Bwana Yesu asifiwe. We ũrĩa ũkũhota gwĩtungumania ũkĩgoca Ngai ũyũ, menyithia mwenzako atĩ ti Ngai wake ũragoca, nĩ Ngai waku. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio praise and worship, karibuni sana tugoce Ngai. Ainuliwe
Doiga papa nevega, doiga papa, wadwira mogo zaidi, otukona mole, boye doiga papa nevega, doiga papa nevega, wadwira mogo zaidi, otukona movenya, doiga papa nevega, doiga papa nevega, wadwira mogo zaidi, otukona movenya, doiga na keha papa, nyotoa wera watu, ura papa waheye, mapendo yako utakena, doiga na keha papa, nyotoa wera watu, ura papa waheye, dorako utake, oh doiga papa niwenga, oh doiga papa niwenga, wadura mobaine, otuko amobaina, doiga papa niwenga, oh doiga papa niwenga, wadura mobaine, otuko tunakupa sifa, tunakuabudu, wewe ni mwema. We worship you, Lord. We love you, we love you, Jesus. Ramamama seketelelebo. Jehovah, we give you glory today. We worship your name, Jehovah, King of our glory. We lift up your banner, my God, today, Jehovah, as we declare there is none like you, Jehovah. Be exalted today. We lift up your name, Jehovah. You are mighty, you are worthy, you are faithfulness, oh God. It is what has carried us this far. Oh Jehovah, we exalt you. We worship your name, oh God. Be magnified today. We invite you, the Holy Spirit of God. We invite you, the Holy Spirit of God. We invite your presence. We invite you that you may take over. Take over, Jehovah. It is all about you today. It is all about you. Ripakata baseka, rasa baseketebo, riketerebo, makatandarabo, rimayanda, sheketerebo, rikatebo. Oh, Jesus, we exalt you. We love you. We love you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Jehovah, we thank you. Oh,
tuiguirira mwathani Ngai wa iguru Baba mwega. Mwathani tuiguirira Ngai nĩ tondũ tũtiremenya ithuĩ tũrĩ a Ngai, twahoya tha ciaku. Remember mercy, O God. Twaina mwathani Ngai tondũ watũtuire agũthaithie. Mwathani watũtuire agũthaithie Ngai Baba, tũgũthaithaga ũtukũ na mũthenya Jehova. No mamwe mothe tũtihingĩtie Ngai, no kũina tũraina Mwathani. We surrender, O God. Mwathani Ngai nĩ twarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩhoya ũtuohere mehia mau Mwathani. Ũgagĩtũtua tũgũthaithie Mwathani Ngai ũtukũ na mũthenya Ngai. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku Baba ndũkanathũkane Mwathani, ona ndũkaharagane Ngai. No Mwathani nĩ tũharaganagia na tũnua tũtũ twitũ Mwathani, twagĩrĩirwo gũthaitha. Tũgeka ũũru Mwathani Baba mwega, tũkarĩrĩria ndungata ciaku Ngai. Watwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani Jehova, tũrore njĩra citũ Mwathani. Tũcibare na tuone ũrĩa Mwathani tumĩte wega waku Ngai. Baba mwega nĩ tuona ũrĩa Mwathani twĩkĩte Ngai. Twahoya woheri umanĩte na kũrĩ Baba na tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ithuĩ Mwathani, nĩ tondũ wa tuohera Ngai. And there is no condemnation for those in Christ Jesus, O God. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndoya hinya na wathani Mwathani. Ngĩananga mahinya mau ma ngoma, maroho mau magiragia tũthiĩ na mbere na tũgũthaithe. Roho ũrĩa ũninaga mahoya thĩinĩ witũ nĩ ndawĩra ũhotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho wa kwaga gũkwenda nĩguo ndokĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho wa kwaga kwenda Ngai, no ũcio Mwathani ũtuĩke wa kwarĩrĩria andũ aku, nĩguo ndĩrĩa ndũrĩ na hinya gatagatĩ witũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ na thakame-inĩ citũ Ngai, thĩinĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Roho ũcio ũmenyagĩrĩria kiugo gĩaku, ona ũkamereria ndungata ciaku, ona tũkemereria ũgatũtua kĩndũ tũ na kĩndũ hatarĩ. Mwathani nĩ ũrĩ wauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũtwendete, na gwacucukanĩria arĩ na hinya na gĩkeno na nyitaba gwate. Meciria mothe makorwo nĩ hinya, meciria mothe makorwo nĩ kĩndũ tũ, meciria ma kawaida. Mwathani nĩ ndĩrabatara atirĩ na hinya Ngai, gatia hinya waku umanĩte na kũrĩ we Baba thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Na Mwathani Baba mwega kũrĩa tũrwarĩte ngoro-inĩ citũ, tũkarwara mĩĩrĩ, na rĩu Mwathani tondũ nĩ watũtheria na thakame ĩyo ĩ hinya, gatia hinya waku umanĩte kũrĩ we. Ndandikĩrĩra Mwathani ũhonio kũrĩa mokĩte morĩtio nĩ hinya Mwathani, arĩa mahingĩirwo na hingo cia nduma ya gĩkuũ Baba na mĩkuru Mwathani Ngai. Baba twetie honio naguo roho wa gĩkuũ twawĩra ndũrĩ na hinya ona mĩciĩ itũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, ona kũrĩ andũ aitũ na bũrũri witũ twawĩra ũhootwo na gĩkeno Mwathani, nĩ tondũ nĩ watũigua Baba mwega. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio Mwathani. Tũhoya thayũ Mwathani Baba mwega, ũrĩa ũhĩtũkaga meciria ma mũndũ wa thĩ Mwathani, ũtuĩke wa kũgĩa hamwe na ithuĩ ona mĩciĩ itũ Ngai. Mawĩra-inĩ maitũ twamaneana kũrĩ we Ngai, twakũhoya Baba matuĩke ma gũũkĩra Mwathani kũrĩa tũhinyĩrĩirio Mwathani Baba na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ Ngai. Tũkaga ũũgĩ Baba, twahoya ũũgĩ. Ndahoya mũndũ wothe gĩikaro gĩkĩ ũũgĩ Mwathani. Ndahoya Baba mwega mĩrango ĩrĩa ĩhingĩtwo ĩhingũke thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Baba tuĩka wa gwathana mĩciĩ Mwathani Ngai Baba ĩtarĩ na thayũ. Ngai mwega arĩa mokire marwarĩte, ona angĩ makitigirwo mũciĩ, ona mauga matingĩgoka Mwathani kũgwatanĩra na arĩa angĩ, nĩ ũrĩa mũcukania manangĩte. Baba mwega nĩ twaria hinya waku, twatũma kiugo gĩaku mĩciĩ Mwathani,
Niturathime mwathani rathima ndungatĩre kũrekereria kiugo gĩaku Ngai. Mwathani twamũiga moko-inĩ maku Baba, ũmũhũthĩre o ta mũtũũrĩre waku Mwathani. Naguo Ngai Baba wendi waku Mwathani, o ta ũrĩa gwĩkagwo kũ igũrũ gwĩkwo gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Twajiachilie mikononi mwako kwa sababu ni wewe mwema Baba. Bariki kila mmoja wetu, watoto wetu wakiwa shuleni Baba, tuwakumbuka katika shule za bodi Baba yetu, challenges zote wanaopitia Baba, mipango miovu inayopangwa katika mashule Baba. Mungu tunatangaza wewe uonekane katika shule Baba, na walimu wanao tunawapatia jukumu ya mwaka mzima kutuangalia watoto wetu Baba, wabariki na wainue Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wale Baba Mungu wanaopitia challenges Baba yetu, na hata wengine wanafanya kazi Jehova Mungu siku na mchana Baba, na wapate malipo Baba yetu Mungu waamene na washughulikie kwa sababu mwema. Tuachiachilie mikononi mwako nchi yetu, tuko na rais wetu Baba, tunamwombea uongozi mwema Baba ya ajabu, tunamwombea Roho wako Mtakatifu, maadui wake wakikuja na njia moja watawatawalike kwa njia saba Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uko na deputy Mungu wa ajabu, toa Baba Mungu ishinde, mpatie upendo wa kupenda Jehova Mungu kazi uliyompatia, na ya nguvu ya kushikilia rais wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naye masaibu ya shetani na mipango miovu imepangwa kinyume Mungu na Kenya yetu Baba, tunakataa mipango miovu na magonjwa yote ya corona Baba, tunatangaza imeisha katika jina. Asante kwa ukuu wako Baba, tuonekanie Mwokozi Mungu na utuinue katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Aya, tupigie Bwana Yesu makofi kwa mahali tumefika. Ucio niwe Ngai, kauma kahinda kega ga kugoca na gutugeria Ngai tondu ni agiriire. Bwana asifiwe. Na tondu muthi ni muthenya wa evangelism, twina aini aingi muno o hamwe na Komorok district. Ndenda kuhe Elder Karanja nigetha tutongoria kipindi kiu kia aini ciothe, na Ngai witu ni eguturathima. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Muriega kanitha wa Mwathani Jesu. Jesu arogocwo na ni ndi mwega.
Maritwa makwa ni Princess Joyce Wanjiru, ndi muhonoku ni tondu ni ndahonokirio ni Jesu, na ndirakena ni tondu muthenya wa umuthi Mwathani no atumite ngoro yakwa ikorwo ina hinya wa kumumbura, ni tondu ni atumite ngoro ndina kirigiriro kia muoyo, ngagia no hoti wa kumweterera tondu ni aroka Jesu. Wapendwa, Jesu ni aroka nigetha tuinuke. Ciĩranĩro ciake ni ciama, atwirire athie gututhondekera cikaro, na ciarika ni eguka nigetha tugire tugaikarage haria nake aikaraga. Ni wega tuikarage tuthagathagite ngoro citu, arata Mwathani tuikarage ta turathie rugendo o muthenya. Amen, amen. Misaga kuona Jesu ndimugoshe. Hallelujah, hallelujah. Muthenya ũcio ũkinye, ndamwona Jesu nĩngakena.
aramucaria kundu kuingi aramwara na riria okire guku turamwithikira na ni uratuhurira gita Kamau Oya country music. Okay, praise God church. Kwa maritwa togo moigwa njitagwo Evanson Kamau na thoma kanitha wa P.C.E.A kundu gwitagwo Gathugu Komothai Githunguri na ndi muhuri wa gita no ni undu wa twi githomo-ini gia Gikuyu munjitikirie tuhure rwimbo rwa One Man nigetha tuthie na mbere wega no ni nyina nyimbo cia country music icio nicio performaga muno occasions-ini koguo ngikona occasion unjite ni nguka na ringu performera na unginyenda no nyone YouTube njitagwo KT the guitarist. KT the guitarist wathi hau ni ukungora. Okay. Na guku nikuo kanitha uria ndironire wagiriire na nie tondu ndi hand on home. Yes.
Bwana sifiwe. Haleluya. Ndina thayo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia. Ona ni ngo ndi muini. Ndina kijana wi haha. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ nĩ ngũina ndandi wa ma na no tũrathiĩ na mbere na gũkenera Ngai nĩ kũrehe ũhoro wa wĩini thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na makĩria mũno ihinda rĩrĩ twĩna thahabu cia gatene. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũcio nĩ thahabu ĩmwe ya tene na ithuĩ tũrathiĩ tũkĩmentaga nĩgetha na ithuĩ tũgakinyanĩra ihinda rĩu. Rwĩmbo rũu Ndale monini nyale uniende mokoro ile dona da wena ni olia wama kweta baba ukanjeteka nanda bwane ndani okanjoya ogadambia ni egadakara ogadambia ni egadakara. Kodokera daliga likone mwadhani demati garing momode dashot yagado mwadhani agoshwa rege njitagwo eme Chris na niguthi kugosha mwathani na rwimbo rwitao mawiko na nijue ni mukurathimo studio na nidamwita launching yakwa studio huko juu mweri 28 November mwoka munyitirire na ni mukarathimo guoya dalama ni egoinera kalengalenga ni egologera ota Miriamu ni egogoshe ota Daudi ni egologera wajoe niyo na itana shiarwo na ukinyumba ni gwa kugoshaga gwetha kigiria gya gukugosha tondu ni uhete me umubaba guoya dalama ni egoinera kalengalenga ni egologera ota Miriamu ni egogoshe ota Daudi ni egologera thina fafane ukago kaonia gono na
mwili wakwa ikũmbĩ rĩaku rĩitekereire nĩkĩo niĩ nguga gwaku ndikoima guoya ndarama niĩ ngũinĩra karĩng'arĩng'a niĩ ngũrũgĩra o ta Miriamu niĩ ngũgoce o ta Daudi ile ngumonogote. Twendeni, pieni Bwana makofi. Munene wa nene ndakuneneya nĩ ũndutĩte ũkũrayama mawĩko maku nĩ magegetie ngugĩte niĩ ndĩ mbere yaku muoya ndarama niĩ ngũinĩra karĩng'arĩng'a niĩ ngũrũgĩra o ta Miriamu niĩ ngũgoce o ta Daudi niĩ ngũrũgĩre wanjũĩnio na itanaciarwo na ũkĩnyũmba nĩguo ngũgocage gwetha kĩgiria gĩa gũkũgoca tondũ nĩũhete mĩhũmũ Baba muoya ndarama niĩ ngũinĩra karĩng'arĩng'a niĩ ngũrũgĩra o ta Miriamu niĩ ngũgoce o ta Daudi niĩ ngũrũgĩra. Barikiweni. Amen, amen, amen. We niwe niĩ nĩ niĩ. We niwe niĩ nĩ niĩ. Tũtingĩhanana, kĩratũ gĩakwa ndũngĩkĩra. Tũtingĩiganana. We niwe niĩ nĩ niĩ. Hallelujah. Niĩ na niĩ njĩtagwo ũguo Njeri wa Charles, ngarathimwo nĩ Ngai. Niĩ na niĩ na ndingĩtuĩka mũndũ ũngĩ, koguo ndũkahananie rũciũ ngĩrora. Niĩ na niĩ ndingĩtuĩka mũndũ ũngĩ, ndigakũhanania ndĩ wa mwanya, nyũmbĩtwo ndĩ wa mwanya. Niĩ na niĩ ndingĩtuĩka mũndũ ũngĩ, ndigakũhanania rũciũ ngĩrona tarĩ mwega. Niĩ no ũhũthũ wakwa na ndahĩtio kanũga, niĩ no ũhũthũ wakwa na ndahĩtio kanũga, nĩgũtũtwarane thabarĩ. Ndigagwo kĩnjĩra atĩ nĩ kaba ingĩhana Tang'ania, nyaga nĩngũkũbuta ũndotang'ania ũndorithanagia na andũ angĩ nĩ kĩna, niĩ ndĩ wa mwanya, tigana ruo. Moyo wangu ukae kimya. Amen. Chama tũrathiĩ tũgĩthomaga system ĩno ya maũndũ mothe na no kĩũraigua nĩ mwĩgatinia nĩ mwĩgacokia nĩ mwĩgatinia ĩkaga no nĩ tũthiĩte wega tondũ wa Mwathani ehokoa. Kanitha Mwathani akumio oya guoko gwaku ongeithie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwago toyo muthenya toyo Ngai nĩ mwega. He rwĩmbo rwĩtagwo Rehoboth. Uthi uthome Genesis chapter 26. Isaac ejire gĩthima kĩa mbere kĩa rũĩrwo agĩthika. Akĩonja gĩa kerĩ kĩa rũĩrwo agĩthika. Gĩa gatatũ agĩgĩta Rehoboth. Ũguo nĩ kuga Mwathani oiga theremere haha. Bwana Yesu asifiwe. Haha niho tũratheremera. Tubatie wimbo. Aya wathaka go ina live. Aya nipe sasa. Uratoire gwĩkĩriga ngoimĩrĩra kũ, ndĩrenjaga ithima ikaũndĩroreire, mĩthabibũ yakwa nĩyagĩte maciaro, tĩri na maĩ nacio itũire igunithagia.
gutherema. So kidogo praise and worship. Aiwa Mordecai na Esther omoyo na negutuma muthamaki orwo ni toro. Nake Hamani uria toire akwagithitie thayu ekuhuka athire ona riganire. Uganire tekia. Rehobothi nĩ gĩthima nyenjeirwo nĩ Ngai, ũguo nĩ kuga gĩthereme o gũtherema. Nayo mĩaka yaku ĩrĩa ĩrarĩtwo nĩ itono o ta Ayubu ndĩracokerio double double. Tũracokerio double double na Ngai amũrathime. Hallelujah. Jera guko mwathani agocwo. Amen. Kai tunogirio ni woini. Bwana asifiwe. Amen. Ndirenda kuina rwimbo rwitagwo ni ukenaga hindi iria kugocwo ni aria wiyumbeire. God bless you so much. Amen. Nitoko ina rwimbo Peterson. Dare kundu wero-inĩ kundu gũtarĩ mwĩhoko, kundu kũmũ gũtarĩ maĩ kana irio cia kũrĩa, ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho ma mwĩrĩ mona njerekeire gũthira, wakire Jehova ũkĩnduthũra
materekeire guthira okire Jehova ũkĩnduthũrĩrange ũgithe githe Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ manaterekeire Jamani, muthenya wa umuthi nayo nasaitwo muthenya wa evangelist ndio marahunjia kundu guothe East Africa. Muthenya wao witagwo Endeni Sunday. Hallelujah. Bwana sifiwe. Ithuothe turi evangelism ni tungihoya turugame ithuothe tukoino hanini muthenya wa kuinira Ngai ni tondu Ngai ni mwega na ni tukurathimo ni Ngai tobi na kuruhura ruhi nigetha tuinire Mwathani. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli wole Ngai uri hinya na nduhotagwo nĩũndũ wa guoko gwaku nĩngenete wega ikĩo ndaitĩka gũgũthumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli wole Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega ikĩo ndaitĩka gũgũthumia na gũkũgoca Baba nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai tondũ ndwenenagio nĩ maũndũ kana ũkagorohio nĩmo tondũ twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri tondũ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai Baba ndwenenagio nĩ maũndũ kana ũkagorohio nĩmo tondũ twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri wambarario Ngai wa ngai ciothe Baba twakwambararia wambarario Ngai wa ngai ciothe wambara twagũtia Ngai wa ngai ciothe Baba twagũtia Ngai wa ngai ciothe Ngai wa matu-inĩ nĩ wambarare Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio nĩ wambararetio nĩ wambararetio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio Hallelujah. Kei twambararie Ngai witũ
arata akwa gutire kindu kingi gigutuhonokia ndi muini wa matuko maingi ne nyinite nyimbo nyingi ui na ingi wanaigua na ciothe ni tukuina mahinda macio mangi no kwa ndagika ino itikira tu tuine rwimbo rwitagwo kiugo kia Ngai ni uria ugukorwo na kiugo kia Ngai thiini wake ukuhonoka ni uria ugukorwo na kiugo kia Ngai thiini wake ukuona thayu ni uria ugukorwo na kiugo kia Ngai thiini wake ugwitiria maundu maria mekuo mahinda-ini maria turaikara. Amen. Hallelujah. Munene wa ngoro ya mundu kiugo kia Ngai ni utheri munene wa ngoro ya mundu ni watuima rwimbo mathina maya mukuona iona mbara ici ciothe mukuona ni undu wa ngoro kuta. Hallelujah. Ukirai tuine kiugo wena wake na inya wa kiugo giake Ngai ekaga maundu mothe na inya wa kiugo giake kiugo kia Ngai taga gwika maundu mothe maundu maya mukuona mathina maya mukuona ona mbara ici ciothe mukuona ni undu wa ngoro kuta.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, tupigie hawa watu wote makofi mazuri sana. Asante sana waibaji wote ariothe magoca Ngai na nyimbo iwa moyo murathime na Ngai wa moyo iheo icio ithereme na ithereme gutherema. Bwana asifiwe. Mahinda maya nĩ makũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Njuguna. Bwana asifiwe. Kei tugenda kahinda kangi nigetha tuhoere ciana citu. Nĩ ngũria gĩko kwĩna twana twĩ gũkũ no tũke tũrũgamĩrĩre tũu tũngĩ tũrĩa twĩ mũciĩ ona arĩa me kũrĩa church school-inĩ. Wale uko na watoto wadogo asanteni sana. Kanitha Ngai tũrũgame tũhoe tucoke Ngai ngatho. Mwathani twoka mbere yaku rĩngĩ gũcokeria ngatho kuona ũrĩa Ngai ithe witũ ũtugĩrĩire tha ũkarathima andũ aku Mwathani na iheo ici Ngai ithe witũ manyitĩte na moko maya ona ciana imwe iretwara Ngai ithe witũ. Mwathani tukoya kahinda gaka gukwira wi mwega na wi mwagiriru. We Mwathani nowe tugutũrĩra na nowe tũgũtũra tũhoyaga Ngai ithe witũ. We tukuhoete Mwathani Ngai ithe witũ ũrathime andũ aku no ũgacoka kũmarathima na ciana Ngai ithe witũ. Twahoya Mwathani, twahoera ciana ici Mwathani ikũre wega Mwathani Ngai ithe witũ, ikũre ciĩna hinya Ngai ithe witũ, ona ikũre Ngai ithe witũ ireretwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai, na nĩgetha Ngai ithe witũ itũre ikwendete Ngai ithe witũ Mwathani. Nĩtũkũmaneana na kũu kũrĩ we Ngai ithe witũ aya marũgamĩtio kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, ona arĩa angĩ me mĩciĩ Ngai ithe witũ na arĩa me kũrĩa church school Ngai ithe witũ, othe tuĩka wa kũmarathima Ngai ithe witũ. Magitĩre Ngai ithe witũ kũrĩ ũcio mũcukani Ngai ithe witũ, ndwari iria ikoraga ciana nini Mwathani, na ũcio tũrarega rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tukaiga Mwathani we nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene, na we ndawa ĩrĩa ya gũtũra muoyo Mwathani nowe ũkũhe ciana ici Mwathani, ona icio ingĩ ciĩna kũu mũciĩ Ngai ithe witũ. Tuĩka wa kũmeka maũndũ mega Mwathani Ngai ithe witũ. Nĩtwaririkana aciari ao Mwathani Ngai ithe witũ, ũkũmarathima no mahe hinya Ngai ithe witũ. Kĩrĩa gĩothe Ngai ithe witũ kĩngĩendekana nĩgetha kĩrere ciana ici Mwathani, onakĩo nĩtwamahoera Mwathani. Arĩa Ngai ithe witũ maramatha wĩra Mwathani, tuĩka wa kũmonekanĩra na tuĩke wa kũmahe Ngai ithe witũ. Arĩa Ngai ithe witũ already mararuta biacara na arĩa me mawĩra-inĩ, tuĩka wa kũmatheremia makĩria Ngai ithe witũ, ũmongerere nyingĩ Mwathani nĩgetha mahote kũrera ciana ici, na nĩgetha Ngai ithe witũ rĩrĩa cikagimara Mwathani itikauma wega-inĩ waku Mwathani. Twetiganĩrie harĩ we Mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ nĩyo kanitha ya rũciũ Mwathani, nĩo magakorwo magĩkũgoca Ngai, nĩo Ngai ithe witũ magakorwo makĩheana kiugo gĩaku Mwathani. Rĩu Mwathani tuĩka wa kũmeka wega Mwathani. Rĩu kiumia-inĩ gĩkĩ na matukũ marĩa megũka Ngai, twaheane ciana ici moko-inĩ maku, marathime na ũmagitĩre Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ngai arorathima ciana icio na ikũre ikĩnenehaga ikĩendagwo nĩ Ngai na ikĩendagwo nĩ andũ. Elder Joe, karibu nĩgetha ũtũanĩrĩre maũndũ marĩa me mbere itũ. Thank you. Bwana asifiwe kanisa.
Nisalimie. Bwana asifiwe. Ndi mwega, Kristo ni mwathani, ni aonoketie muthenya mwega. Tuendelee na matangazo yetu. Kwa niaba ya session ya Sosiani Parish, mchungaji wetu Reverend Albert Gikonyo, LCC Chairman Elder Gojiri Maina, Council of Elders, LCC at large, wote tunawakaribisha katika ibada ya leo. Mjisikie mkiwa huru tunapoendelea kumsifu Bwana. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, naomba usimame ndio tukukaribishe. Umuthi niguo muthenya waku wa mbere guthoma na ithuĩ Sosiani. Twina mugeni aria, kwina mugeni ungi. Kwaya tukaribishe mgeni wetu. Asante mgeni wetu, kama uko hapa kusoma nasi, tukimalizia ibada naomba utaenda pale nyuma, utaweza kukutana na wazee wa kanisa, na kama unarudi nyumbani ama mahali ambapo unashiriki, enda na salamu za Bwana. Pia tunaendelea kuwajulisha, tunapomaliza kila ibada, wazee wa kanisa wako na nafasi ya kuona members ambao wako na mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo tukimaliza kila ibada, uende pale kwa admin ama ofisi ya karani wa ofisi pale nyuma, utaweza kuhudumiwa. Leo ni siku ama ni climax ya Nendeni wiki. Kama vile tumeambiwa na tumeona, tafadhali tunaomba tuwashikilie wakati ule ukifika, ndio tuweze kueneza Injili na kuendelea kuhubiri. Tumeimbiwa na waimbaji wengi na kwaya nyingi. Mimi nimechoose kuingia ile ya one man guitar tukiwa na Kimata. Bwana asifiwe. Tutaingia hiyo ya one man guitar. Tunaomba sana mkishikilia hii kikundi ya evangelism, watanunua gitaa na monitor nzuri, ndio tuweze kumsifu Bwana vilivyo. Bwana asifiwe. Nimejulishwa pia tukumbuke keyboard ile tunatumia, the evangelism team wa Revant na wakasaidiwa na LCC ndio waweze kununua hiyo. Kwa hivyo wako na kazi mingi, wapendwa, tuwashikilie ndio tuweze kuendeza Injili vilivyo. Maombi ya mitaa leo tunaombwa hatutakuwa nayo, kwa ajili wote tunatakikana saa 9 tuweze kuanza revival, except district ya Safana ambao wanaombwa wakutane hapa kwa kanisa immediately after hii service. Kwa hivyo the other district zote tafadhali hatutaweza kukutana, ndio tuweze kurudi revival saa 9 kamili. Siku ya Tuesday tutakuwa tunapeleka mchungaji ambaye alikuwa huku, Reverend Mudhui, kule Baraka Parish ambao iko pale Longai, Kajiado Presbytery. Kwa ajili hatuwezi enda wote, tunaombwa kila kikundi kiweze kupeana mtu mmoja ambaye ataenda kutuwakilisha, na alafu kila district wapeane deacon mmoja, ndio wataenda kutuwakilisha pamoja na session. Hiyo majina ya vikundi vyote na kila district wapeane deacon mmoja, iweze kufikia karani wa LCC Elder Kimani before saa 10 leo. Watajulishwa vile wataenda na wataambiwa masaa ile wataondoka hapa Tuesday. Tafadhali tufanye hivyo ndio waweze kupangwa vizuri.
JPLC ndio watatuongoza next Sunday katika services zote. Kwa hivyo wanaombwa wajitayarishe vizuri. Tuko na vacancy mbili katika hospitali yetu ya P.C.E.A Chogoria Hospital. Ya kwanza kuko na administrative secretary na ya pili kuko na housekeeper. Kama uko mahali pale ungependa ile kazi, ama kuna rafiki yako ungependa kumpea, hii matangazo iko na deacon wote, iko na LCC members wote, na kwa groups pia imeweza kutumwa. Kwa hivyo sitaweza kusoma zile mambo zinatakikana. Ukiona kiatika wa hii kanisa atakupea hizi barua, ukiona deacon yoyote ama viongozi wa vikundi watakupea zile barua na uweze kusienda through. Pia kanisa letu la Sosiani, we have a post of a music teacher. Tuko na nafasi ya mwalimu wa nyimbo katika kanisa letu. Niruhusu nisome vile ilivyo. P.C.E.A Sosiani Church is a vibrant, dynamic and a rapidly growing church seeking for a suitable candidate to fill the position of a music teacher. Job title, music teacher. Qualification, must be a born-again Christian, computer literate, minimum education, Form 4, age between 35 to 45, current certificate of good conduct, preferably a member of P.C.E.A Church, and should have a recommendation letter from ACE or a parish minister. Skills and competence, have good communication skills, frequent in English and Kiswahili, must be passionate about music, have ability to interpret various styles of music, sound musical knowledge, able to compose own songs, have strong organizational leadership skills and excellent team player, must be responsible, reliable, and flexible. Job description: to be in charge of choirs, praise and worship teams in the church, to direct and coordinate all choirs in the church, composing and teaching new songs to the choirs, to make sure that the praise and worship teams in the church are enhanced. Any other duty allocated by the supervisor. If you meet the above stated minimum qualification and written application with a detailed CV with a minimum of 3 levees should reach to our office on before 24th September 2021. NB, only the shortlisted candidates will be contacted. Application should be addressed to the chairman, P.C.E.A Sosiani Church. Yours faithfully, Church Chairman, Elder Joseph Ujiri Maina. The same, hiyo barua pia iko na viongozi wote, iko kwa soft copy, unaweza ipata hapa kwa kanisa ama kwa kiongozi wowote. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Thank you for your kindness. Love and kindness are never wasted. They always make a difference. They bless the one who receives them, and they bless you, the giver. We appreciate your love and support when we lost our beloved mom. Remain blessed always. This is from the family of Mr. and Mrs. Jogu from Komolok District. Tuliwashikilia na wamerudisha shukrani zao. Ya mwisho nataka kutangaza harusi, na kwa ajili leo ndio siku ya mwisho, nitaomba Julius Kamau aweze kusimama na aje hapa mbele, na Mele Wangoi Kamau. Nimeambiwa hako Kamau kuja hapa mbele. Mele yuko. Hii leo ndio mara ya mwisho kutangaza, na ni vyema kanisa tuwaone.
tunangojea bibi harusi Saturday. Thank you Mary, simama hapo, simama pande hiyo. Tangazo la kufunga ndoa section 4. Tunawatangazia kwamba Bwana Julius Kamau Mwangi, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Sosiani, parokia Sosiani, na ambaye anaishi Kayole, ana kusudi la kufunga ndoa na binti Mele Wangoi Kamau, mshiriki wa kanisa la Elimu Church, parokia ya Elimu, na ambaye anaishi Naivasha. Kama kuna mtu yoyote ambaye angelikuwa na kisuisi ama habari kuhusu kisuisi cha ndoa hii, hapaswa aseme wasi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi huu wa 9 saa 5 katika kanisa la P.C.E.A Sosiani Church. Hili ni tangazo la 3 tarehe 12 mwezi wa 9. Mungu na wabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika ndoa hiyo takatifu kamili kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja nanyi Reverend David N. Muthoi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nasimama kama elder ambaye analisha Kamau, nikiwaomba kwa heshima kubwa tuweze kusikilia watoto wetu, kwa ajili tumekuwa tukiomba katika hili kanisa la Sosiani wanalika wetu waweze kuoa hapa kwa madhabahu. Na Bwana amesikia, na kama vile patron wa evangelism alisema, harusi zimefunguliwa na ni mingi ambazo zinakuja. Siku ya leo tuko na pre-wedding ya Kamau na Mili, na tutaianza, ndio umesikia tumeharakisha, tukasema saa 9 tunaanza revival, ndio ikifika saa 10, saa 10:30 tuweze kuanza pre-wedding ya Kamau. Tafadhali wazazi, ndugu zangu, ningewaomba tushikilie hawa. Kesho ni wewe, ama jana ulisikiliwa na wengine. Kwa hivyo kwa ile budget ambao imebakia, tuwasikilie siku hii ya leo, ndio nao on Saturday waweze kuanza boma yao. Kama hautakuwa pamoja nasi, ama maybe unaweza kuwa umetoka ama ulikuwa na mipango tofauti, nauliza Carlo na Shadi. Tuko na Carlo pale, tuko na Shadrack hapa. Ukiwapatia kipawa yoyote, itaweza kuwashikilia hawa na itafika kwao. Lastly, Saturday tuko na harusi, na kwa ajili tumetangaza, najua hakutakuwa na tatizo na harusi. Tumewaitia wote members wa hili kanisa tukuje tusherekee ushindi ambao Mungu amepea kijana wetu Kamau. Mbarikiwe sana na Bwana. Kaeni chini. Thank you. Thank you. Elder Joe nĩ tondũ wa gũtũtangathĩra na gũtũmenyithia maũndũ marĩa me mbere itũ. Mahinda maya tũgũthiĩ kũrehe iheo citũ iria tũreheire Mwathani. Okay, nĩ tũgũcenjia kidogo kabla tũrutĩte iheo citũ. Tukwamba kuigua tugithomerwo mathomo maitũ mothe marumanĩrĩire nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩtũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkiuma Isaia 43. Isaia 43 tulitie 22 to 26. Isaia 43 22 to 26. Na nĩ ngũmũthomera njĩtagwo Emily wa Maina, na rũcinĩ rwega nĩ honokete.
Ũngĩkorwo nĩ muonete no tũthome. No rĩrĩ, we Jakubu ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, ndũigana kũngaĩra, nĩ gũtua mũtuĩte atĩ ndĩmũnogetie we Isiraeli. Wenda rekei twanjĩrĩrie. No rĩrĩ, we Jakubu ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, ndũigana kũngaĩra, nĩ gũtua mũtuĩte atĩ ndĩmũnogetie we Isiraeli. We ndwandeheire mbũri ciakwa cia mahaki ma njino, ona kana ũkĩnjĩkĩrĩra na ũndũ wa kũndutĩra magongona. Ndikũhatĩrĩirie ũndutĩre indo ciakwa cia magongona ma mũtu, ona kana ngakũnogia nĩ ngũgwĩtia mahuti marĩa manungaga wega. Werĩ, ndũngũrĩire igwa iria irĩ mũrĩo, ona kana ũkahũnia maguta ma magongona maku. No rĩrĩ, we ũhatĩrĩirie ũkanyarira na ũndũ wa mehia maku, ona ũkanogia na mawaganu maku. Niĩ ona niĩ rĩ, nĩ niĩ ũrĩa ũhuraga mahĩtia maku mathire biũ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩendeire gwĩka ũguo, na ndigacoka kũririkana mehia maku. Ta ndirikania maũndũ na tũtue ciira twĩ hamwe. Ningĩ ũhoro waku rĩ, ũguũrie nĩgetha ũhotane ciira. Mathomo no magũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Jeremia 31 kwambĩrĩria mũhari wa 20 nginya wa 22. Ibuku rĩa Jeremia 31 kwambĩrĩria mũhari wa 20 nginya wa 22. Nĩngũthoma. Anga Ibrahimu tawe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, anga tawe mwana wa rwendo. Nĩ ũndũ rĩ, ona harĩa njaragia kaingĩ ndeto cia kũmũkĩrĩra rĩ, no ngoragwo ngĩririkana ũrĩa ndĩmwendete. Tondũ ũcio ngoro yakwa nĩ gũtangĩka mũno nĩ ũndũ wake. Na ti-itherũ nĩngamũiguĩra tha. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Wĩhandĩrei inyamũ cia gwĩkĩra kĩmenyithia njĩra-inĩ, ona mĩtĩ ya kũmũtongoria. Rorai ngoro cianyu njĩra-inĩ ya gwĩtwari. Naguo ũguo nĩ ta kuuga o njĩra iria mwaregeire gũthiĩ. Garũrũka we mũirĩtu ũyũ, mwarĩ wa Isiraeli. Garũrũka ũcoke matũũra-inĩ maya maku. Na nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũũra ũriũngaga ũũ na ũũ. We mwarĩ ũyũ ũhutatĩire na gũkũ thĩ wa atĩ mũndũ wa nja nĩwe ũgitagĩra mũndũ mũrũme. Mwathani arathime ithoma rĩake. Nĩ ngũmũthomagĩra, njĩtagwo Jane wa Kimani. Thank you nĩ tondũ wa gũthomerwo mathomo macio merĩ wega, na mahinda maya tũgũkĩra na igũrũ nĩgetha twĩte mũhunjia witũ nĩgetha tũihũrĩre kĩrĩa Ngai amũhete na rwĩmbo Mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye
mwathani tuteithie go kwihoka na gugweterera Jehova nigetha muthamaki mwega tugakinya bururi uria twirire wa muthingu twakira nigetha warie na ithuĩ aria na ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ na mĩthiĩre itũ baba nigetha ĩkũgarũrũkĩre na ĩkwerekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩguo twahoya amen. Karaithe njĩtagwo Ann ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani Kristo araria na ithuĩ kũhĩtũkĩra kiumia gĩkĩ kĩa evangelism agatwĩra thuthuriai mĩthiĩre yanyu na mũnũmĩrĩre. Mwathani aroheo goci. Praise the name of the Lord. Consider your ways and follow me. Kiugo gĩkĩ kĩroka nĩ tondũ mwathani nĩ atũkorereire na njĩra citũ cia gwĩtwara, nĩ atũkorereire na mwĩro witũ wa ngoro, nĩ atũkorereire na ũũgĩ witũ wa ũmwĩrĩ, na ũũgĩ witũ wa kwĩigua na mbia, na ũũgĩ na ũhoti na igweta. Agatwĩra atĩrĩrĩ, ta thuthuriai ciĩko cianyu, ta thuthuriai mĩthiĩre yanyu, ta thuthuriai mĩikarĩre yanyu, mũnũmĩrĩre. Mũtige kũrũmĩrĩra mbeca cianyu, mũtige kũrũmĩrĩra marĩtwa manyu, mũtige kũrũmĩrĩra arĩa moĩ, mũtige kũrũmĩrĩra anene anyu, mũtige kũrũmĩrĩra thirikari, mũnũmĩrĩre niĩ nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩmwendete. Mwĩ ciana ciakwa na ndirĩ hĩndĩ ngamũrekia. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩranjoka na njĩra njega nĩ tondũ mahinda maingĩ twĩkoraga twathire njĩra tũtoĩ. Ta rĩu mũirĩtu akĩmenya nĩ mũthaka ariganagĩrwo atĩ arĩ wa kĩgoco akambĩrĩria rĩu kuonaga kamwĩrĩ gaka no kaine, kamwĩrĩ gaka. Is what the Lord is speaking to us. Ati thuthuriai mĩthiĩre yanyu, thuthuriai mĩarĩrie yanyu, thuthuriai mĩikarĩre yanyu, mũnũmĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na Ngai aratwarĩria ũguo nĩ tondũ twĩ ciana ciake na nĩ atwendete na nĩ aratwĩciria meciria mega na ma thayũ. Akoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah, Israel, you are my dearest son. We mwana wakwa nyendete, we mwana wakwa itangĩenda kuona akĩũra, we mwana wakwa itangĩenda kuona akĩũrĩra. Mũtongoria wa gĩthomo augire ithuothe tũrĩ a evangelism tondũ tũrĩ ahonoku. Na kiugo kĩu kĩanjaka mũtongoria wa gĩthomo. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio ũngĩ ona niĩ nĩ ndahonokithirio nĩ mwathani. Ona niĩ nĩ ndahonokithio nĩ mwathani. Mũrorega mwĩra ona niĩ ndĩ mũhonoku. Nĩ mũrorega mwĩra ona niĩ ndĩ mũhonoku. Tondũ nĩ ndahonokirio thirĩ wa mehia. Tondũ nĩ ndarĩhĩirwo mehia. Kĩrĩhĩrwo gĩconoka. Kĩrĩhĩrwo gĩcambio. No kĩrĩ amwe aitũ matarĩ meka nĩ kumbũra ũhonokio ũcio. Hallelujah. Praise the name of the Lord. The Son of God died to save us all. Onawe oraire rwĩmbo, onawe nĩ wahonokirio. Onawe ũiyĩte mũthuri wene, onawe nĩ wahonokirio. Onawe ũrarutire ihu, onawe nĩ wahonokirio. Kĩrĩa wĩkĩte nĩ kwĩigua, no kona no wĩhote ũkarega kumbũra. Jesu nĩ ndetĩkĩra nĩ ũhonoketie ndĩ mwana waku. You have declined na nĩ ũregete kumbũra ũhonokio wa Kristo Jesu. Nĩ ũregete kwĩrega nĩgetha umbũre tiga nĩ mwathani. Niĩ ndĩ mwĩhia, ithuothe tũrĩ ehia tũtũragio nĩ tha cia Ngai, na twamumbũrĩra mehia macio nĩ atũrekagĩra. Aroiga atĩrĩrĩ, Israel, you are my dearest son, the son that I love most. We nĩwe nyendete makĩria ya arĩa angĩ othe. Ndiũĩ nĩkĩ wĩroraga ũguo ũkona ta arĩa angĩ arathime, ta kũrĩ arĩa athure matungate, ta kũrĩ arĩa athure maine, ta kũrĩ arĩa athure mahike, ta kũrĩ arĩa athure mahikanie. Ona wewe mwende, he loves you as his best. You are also a candidate of his blessings. You are also a candidate of his anointing. You are also a candidate of his restoration. You are among the chosen and the blessed of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kristo nĩ agũkwĩrĩire akĩngwĩra. Kristo nĩ agũthurire agĩthura. Akiuga ũyũ nĩ mwana wakwa ndekũrĩra. Kĩrĩa wĩkĩte nĩ kwĩiyũria na ũgathiĩ njĩra ciaku na ũkona ta wĩ mũũgĩ mũno, ũkona ta ũngĩhota. Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩciragia hĩndĩ ciothe ngwendaga rĩĩtwa rĩaku, ngwendaga Peterson,
ngagweta njuguna ngagweta Wangeshi na wendo muingi. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ona ungikorwo wi mumene kuria uikaraga, Jesu akugwetaga na wendo muingi. Ngai witũ agwĩciragia na wendo mũingĩ. Andũ no mage gũkũrecognize, andũ no mage kuona kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, andũ no mage kuona ũthaka waku, no Jesu akũroraga akahotwo nĩ wendo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Tarora ũcio ũngĩ ũmwĩre I am loved. Ndĩmwende, ndĩ wa bata, ona mũngĩona ta itarĩ qualified. In the eyes of the Lord, I am the best. Tio nenie. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. When I mention your name, I think of you with love. My heart goes out for you. Ngoro ya Jehova nehinyererekaga niwe. Can you imagine? Tamaka hĩndĩ ĩrĩa ũranyarirĩka, hĩndĩ ĩrĩa wĩna maithori, hĩndĩ ĩrĩa ũrenyarara, hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩra maithori ma gũcumĩkio, ma gũcambio, ma kũnyararwo, ngoro ya Jehova nĩĩgũtangĩkagĩra. Come on. Praise the name of the Lord. Ndũkũbatara andũ magũturĩrie maru, ndũkũbatara andũ makwende, ũkũbatara tu ngoro ya Jehova ĩkorwo ĩrĩ hamwe nawe. It goes out for you. Nĩatangĩkaga, nĩagiĩkaga nĩ tondũ waku we. Ndũkũbatara kũmenyekana nĩ president. You only need kũmenyana na Ngai. Na ũcio ũngĩ ũrabatara tu Ngai. Ũrabatara Ngai. Ndũrabatara maũndũ manene. Ndũrabatara ũtonga mũnene. Angĩ mana tonga, no tonga ũgatuĩka maithori. No rĩithori ya Jehova, wega wa Ngai ndũrĩ warĩria mũndũ maithori. Nĩ kaba wega wa Ngai, nĩ kaba kũiganwo nĩ wendo wa Jesu, nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai. Kĩrĩndĩ kĩanatũtĩria, andũ othe manatũtĩria, nĩ kaba wendo wa Ngai. My dearest son, I love you as my best. My heart goes out for you. I will be merciful. Ngai witũ nĩegũtũiguĩra tha. Ũguo nĩguo aroiga. Atĩ nĩndangĩkaga nĩ inyuĩ. Nĩndĩciragia ũhoro wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna maũndũ marakũgia, Jehova Ngai nĩeciragia na nĩatangĩkaga nĩwe na agakũiguĩra tha. Andũ othe makũiguagĩra tha na gĩkoro, magakũiguĩra tha na makanoga. Tarĩu kũrĩ mokĩte mĩcemanio ya Kamau makanoga. Maroiga ĩkaĩ ũhiki ũyũ ũgakinya rĩ. Kamau reke ngwĩre Ngai witũ ndanogete nĩwe no egũkũiguĩra tha. Even at this last minute, he will still show up for you. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ũrĩa ũkwandĩkĩte nĩwanogio nĩwe. Mũthuri waku nĩwanogio nĩwe. Mũtumia waku nĩwanogio nĩwe. Ciana ciaku no iriganĩrwo atĩ warwarire ũkĩmakua, atĩ wagĩire ulcers ũkĩmethera gĩa kũmathomithia. They can forget about all that, but the Lord will be merciful to reward you. My dear daughter, my dear son, don't you give up. Ndũkorwo nĩ hinya. The Lord heart is and mark the road. Hĩndĩ ĩyo wenyararire, hĩndĩ ĩyo wekorire nĩworwo nĩ mwĩhoko na nĩ waga hinya, nĩ tondũ mũthuri ũrĩa mwahoyaga nake atuĩkire nyamũ nyũmba, atuĩkire cibũ nyũmba, atuĩkire kĩndũ mũtangĩnyitana moko, mwĩtane rĩu na igũrũ, igũrũ rĩhingũke, mũtingĩina nginya rwĩmbo rũmwe. Jehova aroiga atĩrĩrĩ, ũtanate mwĩhoko rĩ, go back to where you are. Mark the sign and the road. I am waiting for you. Hallelujah. Agwetera irio guo, akwamũkĩra, akũhingũrĩra mũrango, mũrango mwerũ ta wa mũtumia akĩgitĩra mũthuri wake. Ũguo nĩguo Jehova arenda gũkũgitĩra. That is how the Lord is prepared to bring you back home. Thĩna witũ nĩ atĩ twaumĩria nĩ twaumĩria. Hello. Tuko pamoja kanisa. Mamũkirĩte. Nĩkĩĩ mwakira ũguo? Chairman nĩkĩ andũ aya aku makira ũũ? Nĩguo makiraga rĩrĩa mahonoka. Nĩ nona mũndũ akĩina rwĩmbo rwa man guitar. Mwamwĩrorera ũũ. Akĩina rwĩmbo. Mwamwĩrorera ũũ.
na haha nĩ kũrĩ ũraitha na one man guitar ya Samido na ndũngĩmũnyitire hĩndĩ ĩyo akĩinĩria no rwa Ngai rwoka haha mũgetua ũrĩa mũhonokete mwĩ mid-term mũcoke matu-inĩ atĩ tondũ nĩ mwaigua kiugo one man guitar kena mehia marĩkũ kiugo kĩu nĩ kũrĩ andũ mũraigua gĩkĩgweta ngoma na mũraira mũkĩinĩra mahiki ma understanding gũkũ na irio njega. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Niho akristiano tũgwĩrĩire nĩ tondũ twĩiyũrĩtie na ũgĩ wa kĩmwĩrĩ no Kristo aroiga atĩrĩrĩ ona mũhana ũguo nĩ ndĩmwendete as my best I am willing to take you back home. Ona we mũthuri ũyũ we wariganĩirwo nĩ ũrĩa na ihoya rĩa Mwathani rĩhoyagwo Jesu arakwĩra atĩrĩrĩ I am ready to come welcome you back home. Hallelujah. Mwathani aroheo goci. Akristiano rekei tũrekie mwĩĩro wa ũmwĩrĩ mwĩĩro na ũgĩ mũingĩ gwĩtua atĩ nĩ tũĩ na tũtiũĩ tũgatũũra gũkũ tũtuagĩra andũ arĩa angĩ macira P.C.E.A cia matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ gũkũ matũũraga machunguzaga wĩra wao nĩ investigation ciamani nĩ tũrekire investigation na tũramenya mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩma nĩ akunũraga mũcuba no harĩ onawe ũĩ kwĩhitha nĩkĩo tũtarĩ twakũmenya. Come on, horera ũmenye atĩrĩrĩ there is a God who cares even for the lost. Come on. Nĩ tũratuĩririe ũhoro ũcio ciamani na tũramenya nĩwe nĩguo atĩ nĩ akomaga nja were tiga nĩ kandi ciaku ũĩ kũigĩrĩra proper nĩkuo tũtarĩ tũrakũguũria wega nĩkuo ũĩ gũthaka so you are an expert kaba kĩguoya kĩu kĩramenyekana gĩkahoerwo kũrĩ we expert. Na tondũ mũndũ ũtoĩ na tũire itoĩ we nĩ wa ũĩ mũno kũmenya arĩa mena ndũgũ gũkũ. Hallelujah. Psychiatrist wa meciria ma andũ na kĩhonoko mĩta gĩa gũthima harĩa andũ mahonokeire harĩa makinyĩtie level gauge ya ũhonokio nĩwe mathimagĩra. Reke ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ kaba wĩrege nĩ kaba ũtigane na maũndũ ma thĩ ũtigane yaku ũnũmĩrĩre Yesu nĩ aratũria kana nginya rĩu mũtikoina tondũ ti wa P.C.E.A. Yesu nĩ aratũria ũrũmĩrĩre na twambe twĩrege na ũcio nĩ mũndũ wothe ũkwenda wake Mwathani. Waigua rũmĩrĩre ũũ tũrũmĩrĩre Jesu nĩ tũtigai kũrũmĩrĩra andũ nĩ tũtigai kũrũmĩrĩra ikundi tũgĩetha tũturwa tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ tũgĩetha igweta rĩtarĩ na kũrĩa rĩrĩ tũgĩetha tũbara twa gũcimba andũ kũrĩ mũciĩ twĩriragĩria gũthi na ti vestĩrĩ na tũtingĩwona ona ti kwa mũtungatĩri ona ti head office Nĩra mũhonokia Yesu nĩ aratũria tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrege ũcio nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake set up signs and mark the road. Ikirai mehaka na mwethe ngiri cia kuonania njĩra ĩrĩa mũgereire. Praise the name of the Lord. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngiaga mũno na nĩ kũrĩ kĩndũ hoyaga Ngai atwehererie kanitha-inĩ ona kaba arĩa tũĩ
tia mwena ũyũ kũrĩ arĩa metuaga nĩ mwena ũyũ mũthenya no tuko mwena ũrĩa ũngĩ. My, acio nĩo matũũragia kĩgongona kĩa Ngai na maithori. Nĩ kabarĩ atũĩ maugaga niĩ rekei ndĩmwĩre ndĩngĩitwo ndĩho. Augaga cararũkũ. Augaga kĩ? Niĩ rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai niĩ ndageririe kanyamũ gaka no korwo guka nĩ aninĩte rĩ ndingĩkanyua rĩngĩ. Angĩandigĩirie karia ingĩnyuaga karia ngakoma no rĩu tondũ nĩ agatigirie. Kabacio tũmenyaga atĩ mũrũ wa ithe witũ nĩ ohirwo nĩ nyamũ ĩno reke tũmuohorithie. Kũrĩ arĩa makundaga ũtukũ na rũcinĩ me haha ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩragia kĩgongona ta kĩu. Gũtirĩ kĩndũ kĩragia kĩgongona ta hiki arĩa mehumbaga ũtukũ makehumba kĩndũ kĩrakinya haha ũguo na kĩngĩ kĩragera mwena ũngĩ no mũthenya wa Sunday ũngĩmakora na irinda rĩrahanda thĩ. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. No ũtukũ ekũinagĩra kĩea. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩu arĩ ona ariũ a ithe witũ. No Jesu aroiga atĩrĩrĩ ona angĩkorwo wĩ wa mũthemba ũcio rĩ ndiona bata nawe wĩ mwana wakwa na ndingĩgũte no ngwendete as my best. Ona ithuĩ tũngĩnogio nĩwe Ngai witũ ndangĩnogio nĩwe. Aroiga atĩrĩrĩ mark the road, mark the signs and come back home. Tell somebody come back home. Coka mũciĩ mũrũ wa ithe witũ. Coka mũciĩ mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wahonokirio. Kristo nĩ agũkuĩrĩire. Kristo oire mehia maku akĩmakua nĩgetha we mũmaraya wetue mũtheru. Nĩgetha we mũragani wetue mũtheru. Nĩgetha we ũrĩaga mbeca cia kanitha wetue mũtheru. Come back home. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Come back, people of Israel. Come home to the towns you left. How long will you hesitate? Faithless people. Andũ aingĩ meciragia matingĩhota kũrũgama rĩngĩ. Andũ aingĩ meciragia matingĩhunjia rĩngĩ. Andũ aingĩ meciragia matingĩina rĩngĩ. Angĩ meciragia matingĩtĩkĩrĩka rĩngĩ. Gĩkĩ kĩgongona ti kĩa mũndũ nĩ kĩa Baba. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩa ũcio ũrakwĩra come back. Ũguo tiga gwĩtigĩra wĩciragie nĩ kĩa thuti. Aca. Ona oka ũtarũkangĩirwo we nĩwe Ngai arenda nĩgetha akũhumbe riri mamenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyaga cionje agagĩcietu andũ. Nĩ karĩ Ngai woyaga athĩni akamahe metha makarĩanĩra na itonga. You are the one that the Lord is looking for. No korwo no rutaga wĩra wa nyũmba ũcio tiguo mũico waku. There is something that the Lord has for you. Aroiga atĩrĩrĩ njokererai njokerera ya darara. Engamarara. Njokererai tondũ niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu. Praise the name of the Lord. Tiga kwĩhe ciĩgwatio. Tiga gũtũũra hau ũthiũrũrũkaga ugaga nĩ ngahonoka ndahikania ngatiga njohi yathira ngatiga njohi yagĩa goro. My dear brother, you are just faithless. The Lord is able to quench your thirst. The Lord is able to welcome you back home. The Lord will make sure that you are quenched. There is no more thirst for that beer. Come back home. I have created something new and different. As different as a woman protecting a man. Oria mutumia ariogaga mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Mwathani aroheo goci. Oria mutumia ariogaga mũndũrũme ndakanonwo nĩ angĩ. Ũguo nĩguo Jehova egũkũriũka ndũkanonwo nĩ mũcukani. Imagine. That is how much. Tamaka oria mutumia agitagĩra mũndũrũme. Ũguo nĩguo Jehova egũkũgitĩra nĩgetha thũ icio iroka gũkwĩra atĩ twakũhe wiki ĩmwe twakũhe mweri ĩmwe matikanone kanya ga gũgũcokia na thutha. That is how much the Lord shall surround you. That is how much the Lord shall protect you.
matigokinyira matiota gukota ringi matigokoroda ringi. The Lord shall protect you as his own. Praise the name of the Lord. Jehovah koiga atiriri no riu ri ni mwanogirio ni nie. Thina ni ati ni mwanogire ni kumweterera, ni mwanogire ni kumwihoka, ni mwanogire ni kumwitikia ati nweke maundu manene, ati nwagarore miturire yanyu. It is the Lord that is saying, I'm not demanding too much of your offerings. No, the Lord is not demanding your offerings. He is not demanding your incense. He is just demanding that you repent and follow him. Can you imagine? That is more than what you are. Guy we to take Timothy. No ahote atari nawe. No ahote onatari na beshashi yaku. No edo kihota otari nake. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwanogirio nenie. Ane kia mwahogokire. Mugethie njira cianyu. Mukiambiriria kuetekia na mukiona ta mwihotete. Jehovah Ngai witu aroiga atiriri, I am and yet am the God who forgives your sins. Niene nie Ngai uri omurekanira mehia manyu. Niene nie Ngai uri omutuaga athigu. Niene nie Ngai uri omutheragia ona kuria mutetwo ndakaine. I am the Lord who forgives your sins. It is not any man. Tiga gwetigira mundu ukakuri Ngai niwe otorekagira mehia maitu. Tiga guthie kumborera andu mehia ma. Reke maikare moyo guo. Just go before the Lord. I come to you, Lord. I want to follow you. Wajira de mwana waku Ngai. Wajira ni unyetete. Wajira ni uratangika ngoro ni undu wakwa. Nataka kuja kwako. Jehova Ngai aroiga atiriri, and I do this because of who I am. Areko guo tine tondu ni mwathani kiama. Areko guo tine tondu we wa P.C.E.A. Areko guo darariganirwo ni mehia maku ni tondu we mwana wa pastor. Darariganirwo mehia maku ni tondu we chiarete. Arariganirwo because of who he is. Hello. Bwana asifiwe sana. Dathimaga mehia kuringana na spirit yako aya. Dathimaga mehia kuringana na roho wa sociani. Ekaga guo kuringana na the who he is. That means he does not consult. Tell your neighbor, God does not consult. I don't need consult agakana na othuruo. I don't need consult agakana no agereira kwa barario. I don't need consult agakana no mokio hiki waku. I don't need consult agakana no manyitanire nawe. But God to bless you, he does not consult. Kafakoa Ngai. Ne kafakoa Ngai. He loves you as his own. He says, I will not hold your sins against you. Bwana asifiwe sana. Bwana ni roho ya moshi. Ni wajokerera. Gutira makani orutete mahuma igana. Oka, I'll not hold it against you. Praise the name of the Lord. Ni wajokerera. Gutira makania wekete mariko. Gutira makania oraireko. Gutira makania waragia atia. Gutira makania wehubaga atia. Come, I will not hold your sins against you. Hallelujah. Mwathani ndaragutarira mehia maku. Tamaka we nuoregia. Eniwe we nuoregia na mehia maku. We nuoregia no shuke muingi. We niwe waikara uo kiugaga nie ndio murefi. Nie ndio hano kweli Ngai wakwa no ajetekere. The Lord is saying, state your case. Hallelujah. Okatwaranirie moro na mwari wa ithe witu. Come, let us go to court. Bring your accusation. Present your case to prove yourself right. Hallelujah. Oka, lehe mafataro maku, lehe oshuki osho waku, lehe woji osho waku kore Jehova. Oka mwathani aroiga atiriri, oguo hana negwetete. Come, present your case to me. I'll not hold your sin against you. Ona dikoririkana ate niwe wareire besha cia mwako.
ona ndikuririkana ati niwe wakiririe so and so athurwo macio mothe. It is at the back of my mind. I have something new for you in store because I love you as my best. Mwathani witũ aroheo goci. Praise the name of the Lord. Jesu aratwĩra twĩthuthurie mĩthiĩre itũ, tũthuthurie meciria itũ, na wonje ũcio wa meciria maitũ wa gũtuonia tũtingĩtĩkĩrĩka rĩngĩ, tũtingĩtungata rĩngĩ. I am surprised gũkũ kwĩna andũ ndatungataga nao more than 15 years ago. Tũkwaragia na ũmwe mwarĩ wa ithe witũ, ngamwĩra rĩmwe twaroraga ũguo tũkonekana ta tũtangĩtĩkĩrĩka, no Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ. Ona we mũthĩ ũyũ no ũkorwo wĩroraga ũkona harĩa makũigaga, ũrĩa makwĩciragia, ũrĩa makwaragĩrĩra, ndũngĩtĩkĩrĩka. My dear brother, you don't know what the Lord has in store for you. We nĩwe wĩciragia tondũ nĩ ũnungaga njohi, Ngai ndangĩgũtũmĩra. He is ready to wash you and cleanse you, and he will forget it forever. Ndarĩ hĩndĩ agakũririkania wari murefi, andũ manakũririkania wariganĩrwo o rĩu ũranyuaga we tũkũrogotage mĩtaro. Mũtumia nĩ ahikaga athiĩ kwa mũthuriwe, magaikara marĩ honeymoon. Hĩndĩ ya honeymoon gũtikoragwo ũndũ ũngĩ, ũkoragwo rwĩmbo rũrĩa rwa mũtara, ndĩmwĩtaga my lover idowani. No nĩ gũthiathiaga wa mũronga, ũgathiĩ o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ rĩthĩ ĩgacenjia. Korwo ndarĩ na ndingĩakũhingĩire, o ũrĩa kũrathiĩ rĩthĩ ĩgathiĩ ĩgacenjetie ingĩgaciara mwana. But our God is the same yesterday, today, and forever. Why? He never changes his mind. Hallelujah. Present your case before the Lord. He is interested in you. He is interested in you, my sister. Muthuri oyo Ngai witũ arĩ na bata nawe. Mũtumia oyo ona angĩkorwo mũthuri waku akũroraga agakwĩra nĩ wakũrire, you are not yet done. The Lord has chosen you as his best. Mwathani aroheo goci. Kwĩira kũu na kwĩnyarara nĩkuo gũtũmĩte mĩciĩ mĩingĩ ninwo. Nĩ tũroho tũrĩ kuo, itoĩ kana nĩ tũroho kana nĩ tũtaimono tũreĩta tũcirĩku-inĩ, tũninĩte mĩciĩ ĩgathira. Athuri aitũ makorĩra kuo, athuri arĩa marĩ a kĩgongona. Rĩu thikũ ici aragaya ĩka ng'ima ũguo agatũrĩra kairĩtu ka mĩaka 20. Nĩ kwĩrigwo. Jehova aroiga atĩrĩrĩ, ona wĩrigĩtwo ũguo, ona ũrĩte ũguo, come back home. Come back home. Come back home. I have something new for you. I am ready to welcome you back home. I am ready to embark roho goci. Bwana Yesu apewe sifa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona we Jesu nĩ agũkuĩrĩire. Ona we Jesu ena bata nawe. Ona we Jesu akuonaga akariganĩrwo nĩ arĩa angĩ, agoka agakũharũrũkĩra, agakũrathima nĩ tondũ wĩ wa bata maitho-inĩ make. You are so important in the eyes of your maker. When we are told you, na nĩgetha ũmenye ĩtĩkĩra kũmumbũra ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwĩnyitithania na Jehova, ĩtĩkĩra kwĩnyitithania na guoko kwa Jehova. Mũini wa rwĩmbo akaina atĩrĩrĩ, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe nĩ marũgamaga. No ũkorwo irumira operate mũtũrĩre-inĩ waku, ingĩrũgama nĩ tondũ tu wa kwĩnyitithania na guoko kwa Jehova. Just hold the hand of the Lord. He shall make a way for you. He is ready to take you through. He is ready to carry you along. He cares for you. Aroiga atĩrĩrĩ, ĩkĩra mĩhaka. Rũgama na magũrũ maku. Stand up on your 2 feet. Ĩkĩra mĩhaka. Ndũrĩte mũno, ndũrĩ kũraihu. It is possible to trace your steps back to the Lord. It is possible to
to see the signs. Nĩ raithi kuona dalili. Nĩ raithi kuona mĩhaka yaku ya gũcokerera Jehova. You are not too far in the eyes of the Lord. Andũ no mone ta wathire kĩa biũ, andũ no mone ta wathirĩrĩkĩire, andũ no mone ta wariganĩire, but in the eyes of the Lord, He still treasures you as His dearest son. He is still concerned about you. Jesu nĩ aragwĩciria meciria mega na ma thayũ. Nĩ arenda ũcoke mũciĩ. Thuthuria mĩthiĩre yaku. Thuthuria meciria maku. Thuthuria huduma yaku. Mwathani akuhete huduma njega ya mahoya. We warokaga gũturia marutha kenda. Ũmũthĩ ũyũ thaa icio kenda nĩcio ũikagĩra gwaku. The Lord is still concerned about you. He says, Israel, you are my dearest son. When I think of your name, when I mention your name, my heart goes out for you. Kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩrĩa Ngai arĩ nakĩo igũrũ rĩaku. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩciria we njũgũna, hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩciria we mũthoni, hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩciria Kamau na Njeri na Wanjikũ, my heart goes out for you. That is how much the Lord wants you back home. Ũguo nĩguo Ngai arenda gũgũcokia mũciĩ. Ũguo nĩguo Ngai arenda gũgũcokeria kĩrathimo gĩaku. Ũguo nĩguo Ngai arenda gũgũcokeria riri wa kĩambĩrĩria. That is how much the Lord wants to restore your joy. Come back home. Nĩ ngũkĩra thiĩ harĩ Jesu. Ngoro yakwa nĩnogete ma. Rĩu ngũtigana na Shatani. He Jesu ngoro. Jesu nĩnjũkĩte harĩ we. Rĩu ndigĩte mehia na thutha. Ndĩkarĩtwa rĩakwa. Rĩu ndĩ waku. Gũtirĩ kĩndũ kĩega na kĩa bata ta kwĩmenya. No ũkorwo wĩ mũhonoku. No ũkorwo ndũrĩ mũhonoku. No wethuthuria na warora mĩthiĩre na mĩikarĩre yaku na rĩtana rĩaku na Jehova. Nĩ kũrĩ handũ Mwathani arakwĩra, njokerera. Njokerera mũrũ wa ithe witũ. Cũthĩrĩria mbere yaku kwĩna ũgwati. Njokerera nĩngũkũhonokia. Na mehia marĩa wĩkĩte tikaririkana rĩngĩ. I will never hold your sins against you again. Jehova nĩ aragwĩta. Jehova nĩ ena maithori. Nĩ aratangĩka ngoro nĩ tondũ waku. We agũthurire agĩgũitĩrĩria maguta na ũkĩgonderera. Jehova aroiga atĩrĩrĩ, njokerera mwana wakwa nĩgetha kĩgongona gĩakwa na mũgũnda wakwa ndũkanagĩe aruti wĩra. Just come back to the Lord. Cokerera kĩgongona kĩa Ngai. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ matungataga. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ marĩ na rĩtana rĩa ũtungata. No nĩ maturithirio ngoro, makĩaga ũhoti na makĩaga kanya. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, to nginya ũkorwo ũrĩ in the session, to nginya ũkorwo ũrĩ LCC-inĩ nĩgetha ũtungatĩre Jehova. The gift of the Lord gets its way through the wilderness, through his vineyard. Kĩheo kĩa Ngai nĩkĩo gĩthondekagĩra njĩra mũgũnda-inĩ wake. To nginya ũthurwo, to nginya wĩtwo secretary. The Lord knows that you have something in your heart. Ngai witũ nĩ oĩ wĩna kĩheo thĩinĩ waku. Tiga kũgonderera, tiga kuoya moko na igũrũ. The Lord is interested in the deposit that he has deposited in you. The Lord is interested. Ngai witũ ena bata na kĩu ekĩrĩte thĩinĩ waku. Cokerera Ngai. Come back home. Trace your way back. Ũtegwĩtigĩra, tiga gwĩtigĩra, tiga kwenderio heho atĩ tondũ ndũrĩ professional, tiga kwenderio heho atĩ tondũ ndũrĩ thuti, tiga kwenderio heho atĩ tondũ ndũrĩ mũthomu. God chooses the disqualified to qualify them.
witũ ndathuraga arĩa athomu, athuraga arĩa mena wendi wa kũmũtungatĩra. Ngoro iria imũnyoteire icio nĩ cioyaga, iria hehenjeku ndembetheku icio nĩ cioyaga agaciĩtua kĩndũ. Are you there? We hau na nĩ ũrarĩrio nĩ Roho wa Ngai atĩ nĩ niĩ Ngai ũraria na niĩ, nĩ niĩ ũraria na mũtũrĩre wakwa, nĩ niĩ ũraria na ngoro yakwa, nĩ niĩ ũraria Baba na niĩ. Just lift up your heart. Nĩ tũkũhoya nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkũhoya nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. The Lord is willing to bring you back home. Ngai witũ nĩ arenda gũgũcokia mũciĩ. Ndũkeire nĩ tondũ wa ũrĩa ũikaraga, ndũkeire nĩ tondũ wa ũrĩa andũ makũĩ, ndũkeire nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga. Maitho-inĩ ma Ngai, you are the best. Na roiga atĩrĩrĩ, I have something new for you. Come back. Nũmĩrĩra wĩ hau na nĩ ũroiga Mwathani, nĩ niĩ ũraria ũhoro wakwa, njokia kũrĩ we, njokeria riri na gĩkeno gĩakwa gĩa kĩambĩrĩria. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ, oya guoko gwaku na igũrũ we ũrenda tũhoe nawe. Angĩkorwo nĩ ũkwenda Mwathani arũrũmũkie wĩra wake thĩinĩ waku, just lift up your hand before the Lord. The Lord is willing to change you. The Lord is willing to do something new in your life. Thank you. God bless you. Nĩ wega nĩ ũndũ wacio moete moko mao na igũrũ. Nĩ wega nĩ tondũ wacio Roho wa Ngai ararĩria. Ngai witũ nĩ arenda kũrurumũkia wĩra wake thĩinĩ waku. Ndũgetigĩre na ndũgetware na mwĩro wa mwĩrĩ. Just surrender to the Lord. Just surrender to the Lord. Ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ. Oya guoko gwaku na igũrũ nĩgetha tũhoe nawe. Oya guoko gwaku na igũrũ tũrĩrĩre Ngai nĩ ũndũ waku. Ngai witũ nĩ aratangĩka ngoro nĩ tondũ waku. Ngai witũ nĩ aragwĩta kĩgongona-inĩ gĩake. Aroiga atĩrĩrĩ, just come back home. Just come back home. Njokerera nĩ kũriũkia wĩra wakwa thĩinĩ waku. Njokerera nĩ ndĩharĩirie gũkwamũkĩra. Ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkwo. Ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ. Igweta oya ngoro-inĩ ũriũkio waku. Ngoro-inĩ thayũ. Thank you nĩ tondũ wacio maretĩkia Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa we woete guoko gwaku na igũrũ. Ngai witũ akũrathime. Nawe mwarĩ wa ithe witũ ũgũkiuga atĩa? Tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku. Akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhora. Nĩ kaba ũhiũhe. Nawe mũrũ wa ithe witũ Jesũ arakwĩra. Igweta atĩ wĩ muoyo na nĩgũkwo kwĩte arahũka. Ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkwo. Nĩ kũria arĩa moete moko mao na igũrũ, ũkai haha tũhoe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Just take a step of faith na ndũgetigĩre. Ũka, Jesũ nĩ arenda gũgwĩkĩra ũndũ mwerũ. Just come, ũka tu na ndũgetigĩre. Ũka tu, oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Oya tu ikinya rĩa wĩtĩkio mam. Oya tu ikinya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Onawe wĩ kũu igũrũ, ũka tu, Jesũ nĩ arenda gũgwĩkĩra ũndũ mwerũ. Ndũgeconoke, ndũgetigĩre. Nĩ Ngai ũrenda gũgwĩkĩra ũndũ mwerũ. Tiga gwĩtigĩra, tiga gwĩtigĩra, tiga gwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Just come my brother, just come my sister.
okatu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ athaiga nĩngwendete, you are my dearest. Nĩngwendete, nĩndĩragwĩciria meciria mega. Okatu nĩ tondũ waku igũrũ nĩrĩkũrũgama ũringĩrwo kĩama nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Okatukore mwathani, okatukore mwathani. Nyagogosheteria muturire, nyagogosheteria muturire waku, nyagogosheteria muturire waku. Just come my sister, patia bwana Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Nawe morata wakwaigwa mwathani agegweta. Just come to the Lord. Yaga maithori makieha moyo wako kiura. Makofi kwa Yesu, pitia Yesu makofi, makofi kwa Bwana. Tigwa gatagati-inĩ gaitũ ndũkanoige atĩ ndiaiguire, ndũkanoige. Imagine Ngai ũrĩa akwendete agakũhonokia agakũiguĩra tha. Andũ marathiĩ na barabara magakua, andũ marakorirwo nĩ korona marahatwo nĩyo, no we Ngai nĩ akũrũgamĩtie na nĩ ũregete kũmhumbũra ta mũhonokia. How much he loves you even after you have denied him. Ukakore Jesu. Just come to the Lord. Asanteni kwa nyinyi ambao mmechukua hatua ya imani. Hicho gatagati-inĩ gaitũ kwĩna andũ mangĩenda kũhonoka, kwĩna andũ marenda gũcokerio kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao, kũrĩ andũ marenda kũrurumũkio nĩ mwaki wa roho, kũrĩ andũ marenda kũnyitwo guoko nĩ Ngai nĩgetha baba witũ amahatũre na mathare ũgwati-inĩ wa mũcukani. Angĩkorwo nĩ woka haha na ũrenda kũhonoka, turia maru haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
aikorwo woka haha ukienda kuhonoka ukienda kunengera mwathani ngoro yaku ndugetigire turia maru mbere ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Just confess na uri ukanyumbura muuro wa riua na nie ndigaconoka ngimumbura mbere ya baba. Patia Bwana Yesu makofi. Hurirai Ngai witũ rũhĩ nĩ tondũ ũmwe ũkĩte kĩgongona-inĩ ndĩna matĩko matarĩ na thayũ nĩ tondũ ũyũ nĩ ũthamaki wa mũũrĩra, ũyũ nĩ ũthamaki wora kwa ngoma na woka kũrĩ mwathani. Patieni Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Nĩngũria mwarĩ wa ithe witũ Jane ũthiĩ na mbere na kũhoera ndungata ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Munene thakame ya Jesu Kristo wina hinya munene thakame ya Jesu wina Ukwenda gugutia muno ni tondu wa muthenya wa umuthi uria wamurite na nigetha ng'ondu ino icoke kiugo ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa kumuthara. Riu ni tugukuhoya wandike ritwa riake ibuku-ini ria muoyo, twakuhoya umugitire kuma mauru mothe, ona Ngai witu umuteithie gukumburaga guthomaga kiugo giaku gukumenya ona gukwenda muno makiria thiini wa Kristo Jesu twacokoya na twacokia ngatho. Amen. Rugahama hamwe na ciange ni tugukwa ihinda ria kwita ritwa na nigetha tuthie na mbere. Ni tukwenda gucokia ngatho ni tondu wa inyuĩ maumĩra na mabataro manyu matiganĩte. Ucio ni undu umwe wa kuoya ikinya ria wĩtĩkio rĩrĩa rĩgũtũma tũnyitanĩre tũrĩ hamwe na inyuĩ nake Ngai atuĩke wa kũigua mathaithana na mahoya manyu. Rekei tũhoe. Mwathani twaumbũra na tũnua twitũ atĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesu, na thakame ĩno ya Jesu nĩwe thambagia ũru wothe. Ciana ciaku cioimĩra kĩgongona-inĩ metĩkĩtie Mwathani atĩ maũndũ marĩa maritũhĩire mĩtũrĩre yao makaritũhĩra ngoro ciao ikainama nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. We wiki Mwathani nĩ wa kũmehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ mangĩkorwo moimĩra nĩ tondũ wa ndwari cia mwĩrĩ, we Jehova Rafa, Ngai ũrĩa ũhonagia mĩrimũ itũ, nĩwe twagũthaitha ũmahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ moimĩra nĩ tondũ endwa ao arĩa metanĩtio nao nĩ kũrĩ marwarĩte, makinyĩria guoko gwaku gwa kũhonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ moimĩra nĩ tondũ wa thĩna wa mawĩra, we Mwathani Jehova Jire, Ngai mũheani, nĩ twagũthaitha ũngĩmaririkana na ũndũ wa tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ makinyĩte mũico, no we Mwathani ũnyitaga mũico hamwe na kĩambĩrĩria. Meke wega nĩ tondũ ũrĩ Ngai, matungatĩre nĩ tondũ nĩ ũmendete, maririkane nĩ tondũ nĩ ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mabataro mao mothe nĩ twamaneana na kũrĩwe, tũkĩmenya wewe gĩtitiki kĩrĩa gĩtangĩtititĩka. Mwathani ringwo nĩ tha na ũndũ wa gwĩka ũyũ
gwĩtĩka wa kumĩra kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia mahingĩria nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwenda Mwathani kũrĩ mbere nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩta ithuothe gũcoka mũciĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania ũrĩa twendete na wendo ũtarĩ wa gũthutũkania nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ nĩ ũratwĩciria meciria mega nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ nĩ ũrahotwo nĩ wendo igũrũ rĩa ũmwe witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu twagũteana tũmbũra kuma rikĩru wa ngoro citũ nĩ tũkwendete Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarĩria nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩka wega nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku ndungata yaku Mwathani thiĩ na mbere ũkĩmĩrathimaga ũkĩmũiyũragĩrĩria wega waku ũkĩmũiyũragĩrĩria ndeto ciaku cia ma na nĩgetha akarĩithagia ng'ondu nyingĩ twagũteana twakwenda thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen amen aya angĩ othe mũikare thĩ and receive your blessing in Jesus name nake mwarĩ wa ithe witũ atwĩre rĩtwa rĩake atwĩre ũrĩa etagwo kũrĩa ikaraga district yake na atwĩre ũrĩa ekirwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Marĩtwa njĩtagwo Rose Wanjiru ndĩ wa district ya Tumaini na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Hallelujah. Nitachokilia Ngai ngatho so far. Hata kama masaa imesonga sana, tunaenda kurahira Ngai iguru all the business in heaven nishaba kurugama kwamukira moyo uyu. Tunashukuru Mungu sababu ya nguvu zake kwa ibada hiyo. Jesu nito Rokugoshawe Jesu Jesu ga Toromeka Kai Jesu Takame Yakuedera Yameya Dakogo Gosha Mwadhani. Tumaini district, wapi dikoni wa Tumaini? Utamchukua, utapeana jina lake kwa karani wetu. Jina lake kwa karani wetu. Bwana abariki sana. Bwana asifiwe. Akwa we murathime uga amen. Muthuri withuthurie, withuthurie kana ni wiharĩirie. Utumia withuthurie, withuthurie kana ni wiharĩirie. Wĩna woka withuthurie, nawe withuthurie kana wĩna tigithie gũthiĩ igũrũ. Amen. Withuthurie nĩ kĩũria kĩnene na kĩna ũritũ mũingĩ mũno. Gĩaku we mwenyewe withuthurie mĩthiĩre yaku na Ngai ũrĩa ehana. Bwana Yesu asifiwe. Haha ti ha mũndũ, haha ti ha kĩũngano, haha ti ha atongoria, no nĩ haku we mwenyewe o mũthenya gwakia withuthurie ũrĩa njĩra yaku na Ngai ĩtariĩ. Tondũ kĩrĩa gĩgũtũkinyia igũrũ nĩ gwĩthuthuria gwaku nĩkuo gũgũtũma ũkinye igũrũ. Wona wamenya ũrĩa mwĩtainwo na Ngai waku na njĩra ciaku ũrĩa ihana, ukamenya Ngai nĩ akwendete na wendo mũnene mũno, ugacoka njĩra-inĩ ciake. Bwana Yesu asifiwe. Nĩnjũĩ tũrĩ arathime na tũrĩ arathime kũna. My sister Ann, God bless you so much. Nĩ twakena na kiugo kĩu kĩna hinya. Kana gĩtirĩ na hinya nĩ kĩamũteithia. Amen. Ngai wa muoyo arotũteithia gwĩthuthuria na kũmenya njĩra citũ ũrĩa ihana na Ngai nĩgetha tũthondeke mĩthiĩre itũ ũrĩa yagĩrĩire. Mahinda maya nĩ ma kwĩharĩria nĩgetha tũrehe iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Karanja. Andũ arĩa mena 10% marũgame. Andũ arĩa marathimĩtwo nĩ Mwathani na 10% tondũ nĩ ya Mwathani. Nĩkĩ wĩna kĩo ũtaheirwo no ũrũgame mũndũ wĩna ya 10 kwa igana.
kwa igana rugamai Ngai tatu ria mwendete na mwike wega tondu ni mandiko maugite uguo kanitha turugame kanitha turugame tuhoe nao tukuhoya uguo mathaa mathiite uguo wacha tuombe oya bacha yaku iguru mioya iguru tuhoe twagutia Ngai ni tondu wi mwega na gutiri Ngai mwega tawe icio ndungata ciaku mwathani ciohete bacha ciao mwathani mekite kuringana na uria mwathani ugite tukage mwathani Ngai matuine tukenete nyumba yaku makurehere mwathani gicunje kiria mwathani gitumaga mwathani utugitire tugithie na tugicoka mwathani twacokia ngatho ni tondu wi Ngai ni twagutia na ni twagucokeria ngatho matikanone uru tondu mwathani mandiko maku maugite uguo Maraki ni ugite uguo mwathani ona Genesis ni ugite uguo mwathani baba wa matuini turo marathimite no turo mekite wega mawira mao umarathime family ciao umarathime mwathani umaturie wega-ini waku no murugu Jesu Kristo mwathani witu lehei ha mbere Deacons ukai nyanya toko turikitie niguo tuharirie wana wa tucoke revival lehei you are blessed lehei muri arathime ni Ngai lehei muri arathime ni Ngai witu amurathime lehei muri arathime ni Ngai lehei yukiraga mwathani we nowe guturira Ngai witu amurathime na mwike wega Ngai witu amurathime na mwike wega ni kuheana indo ici na gikeno kinene muno Ngai witu amurathime Deacons ukai Hallelujah Hosanna Hosanna Hallelujah Hosanna Hosanna Hallelujah Hosanna Hosanna Hallelujah Hosanna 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 Hallelujah Hosanna haya kidogo Frank kidogo Commonwealth District na Dhawabu District na Commonwealth District mutikarehe aha ni nyumo kufuata tondu ni mwihariirie ni undamatega manyu karibuni tulete sadaka karibuni tulete sadaka rathimo-ini Ngai mugiuka kurehe indo iria mwathani amuhete nyumba-ini yake Hallelujah Hosanna Hosanna Hallelujah Hosanna Hosanna Hallelujah Hosanna Hosanna Hallelujah Hosanna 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 Hallelujah Hosanna Hosanna Hosanna, hallelujah, Hosanna, Hosanna, hallelujah, Hosanna. Matuko-ini mothe moyo wakwa maria ngutura thino Matuko-ini mothe moyo wakwa maria ngutura thino Wega no tugithiricio na gaciumanite kuri no tugithiricio na gaciumanite kuri we gitumi nimenyete ati we higo gitumi nimenyete kuri ati we higo Jesu ni we higo nyakwa Jesu ni we higo Jesu ni we higo nyakwa Jesu ni we higo
nĩ wega ona gũtigo ihinda rĩrĩ mwathani atũhete thikũ mũgwanja mũthenya ũmwe nĩ wa mwathani gũtirĩ hathara gũtinda nyũmba ya mwathani na gũikara nyũmba ya Ngai ciama nĩ twacererwo no tũtirĩ ũndũ tũngĩkire tondũ evangelism nĩ kwendaga kuonania ũrĩa Ngai ekĩire andũ ake na maũndũ marĩa me mbere itũ thengio mũno district ya Comoros Eldau itũ karibu ukai Comoros nĩ mũrebangĩte ukai Comoros ukai nĩ mũrebangĩte ukai Comoros Comoros ukai nĩ mũĩ ũrĩa marabangĩte maũndũ manyu Elda nĩ wega rora andũ aku very good marore ĩtĩkĩra ndigakũhe mic Elda nĩguo tũhote kũrĩkia thaa 8 nĩguo tũhote gũthiĩ tũcoke revival bahasha njega biũ ũkĩona ĩyo ũguo ũkai Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega Comoros nĩ kuga na gwĩka na nĩ wega Ngai aromũrathima Ngai aromũrathima na nĩ wega mũno mũrathimo nĩ Ngai thank you brother ndona brother wa ĩmwe hau thank you Comoros thank you Comoros thank you nikumwira tulieni tuna afternoon yote tulieni ndugu zangu tulieni dhawabu ukai dhawabu ona inyuĩ nĩ kuga na gwĩka dhawabu ukai chairman wanyu haha na nĩ wega nĩ ũrĩa mũracirĩte chairman marore arora andũ aku chairman wacio bas ukai Ngai nĩ oĩ ũrĩa mũracirĩte Ngai amũrathime na mwĩke wega gitau Paul camekĩre ũguo very good acio nĩ thawabu Ngai amũrathime na meke wega Ngai amũrathime na meke wega Ngai amũrathime inyuothe chairman witũ ona mathaa mathiĩte ũguo Ngai no mwĩhokeku na nĩ mwega na nĩ ma ithuĩ twatigo igaha Paul andĩka karatathi wĩkĩre hau nĩguo itigaĩke atĩ karatathi mwaga hapa bas rĩu nĩ hĩndĩ ya evangelism na gĩtĩo kĩnene mũno chairman rĩu nĩguo tũhote kuoya indo citũ iria tũreharĩirie nĩ ũndũ wa mũthenya wa evangelism tũkwambĩrĩria kaũndũ very funny tũtakorwo nako my friend Mr. Mwangi tũkanjia na kaũndũ ona tũkwanjĩrĩria na ageni ciarĩndĩ ũka haha karani waku ũka haha tũrecoka haha tũrĩkie wĩra andũ arĩa maraugĩte nĩ mekũnyongerera maikare tayarĩ mũndũ ũrahete kandi kana ngĩtũma kaũndũ ta kau ũguo nĩ wega na inyuĩ mwĩke ũguo nĩguo Ngai